Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya monanio ma taranda, muthikabu wa kanitha wa Metro Mike Brown nĩorĩtie arũgamĩrĩri a mathukuru gũkorwo na ihinda na arutwo nĩguo gũthikĩrĩria mateta mao. Boarding schools is the best thing we have in the country. It is good when children leave home and they go somewhere to get education. So there is this way I'm asking, we can control the boarding school as long as teachers and parents works together towards that child. That child don't belong to school, he doesn't belong to parents alone. They belong to the nation. Nĩongereire atĩ Ministry ya Gĩthomo ĩkorwo ĩkĩrugũria honge cia gũtara arutwo mathukuru-inĩ makĩria arĩa matũmagĩra ndawa cia kũrebia, gũkũ akĩongerera atĩ atongoria nĩ maremereirwo harĩ gwĩkĩra mĩtugo mĩega harĩ arutwo. It is time for us to unite together and talk to our kids while we send them to the boardings. Let them know they are there for education. Nothing powerful like education. Rĩu kĩhonia no nginya gĩethwo nĩguo kũnina gĩthagathago gĩkĩ mathukuru-inĩ na hathara ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio nĩ mĩgomo ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.